Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? Munene wa borithi wa DCI na minister wa ugitiri kwa gukinye igoti-ini cira-ini wa unyitani migwate. Mutumia umwe kuhonia nguraro maragwa thutha wa gwitirira maguta na kumudio mwaki ni muthuriwe. Atumia 50 aria marahingiritwo thibitari-ini wa Thika ni undu wa thiri kurekererio thutha wa Inoro TV kwanirira makaya mao. Na thirikari ni irekereirie bilioni 3.5 mbeca cia kurum ari marihi ma mweri muhituku. Ni tariki 8 mweri wa mbere mwaka wa 2025 gunitogeni mwirori wa Inoro TV thini wa mohoro maitu matha imwe rito riakwa ni wakarira wanyu mutorito na njira ya cieko ni Liz wa Ngari na tukembereria ni ati kwa rita ria keri munene wa borithi Douglas Kanja ni agite gwikinya igoti-ini niguo gucokia ciuria iria ithirurukiirie cieko cio nyitani migwate bururi-ini gwitukira wakiri wake Paul Nyamundi. Kanja agite gwikinya igoti-ini kuona umana mucemani wa bata wa hi na hi wigie ugitiri wa bururi. Gitongo wa Bui ni wona tuhingurira na ripoti ino. Thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja weterero igoti-ini niguo acokie ciuria iria ithiururukiirie cieko cia unyitani migwate bururi-ini kwa rita ria keri, Kanja ndaigana gutia thamaji cia igoti kuona ndaigana gwikinyia kuringana na wakiri wake Paul Nyamundi. Augete gitumi kinene gia Kanja kwaga gwikinyia ni tondu auma na mucemanio wa bata wigie ugitiri wa bururi na uria utangietereire ambe oke igoti-ini niguo acokie ciuria cia unyitani migwate. My Lord, the IG is not here this morning, and the DCI is also not here this morning, because as they prepared for court this morning, an urgent security situation requiring their intervention arose. The orders were not that the respondents may be represented by any other party. The orders were they appear in person. Iguru waguo nake minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na munene wa DCI matigana gwikinyia othe makiuga mauma na micemanio ya bata irakuruhania ugitiri wa bururi magituma mawakiri ao niguo kumarugamirira. The CS for Interior, you can't trace the role of the CS, who is a policy provider in this matter. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? It has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture. Mwena-ini wao mawakiri a Kanja makwendaga fairo cia anake 5 aria marikitie kurekereria ihingo na ndurumeni ciothe irorererio kuri Steve Mbisi uria utari uroneka ihoya riria ritungirio uregani munene ni athitangani makiuga hena bata uthuthuria bara nginyo wikwo wano uramanyitite migwate na marariko. If it is investigations, the investigative authorities have had since July last year. They should be able, when they present themselves, to tell the court what exactly is happening in this country. And we still have, even if you say in the public domain, we know petitioners that are still missing, and we do not know their whereabouts. We must get answers today. At least that justice must be served to that extent. Kanja ahoete aheo thiku 14 niguo ambike uthuthuria wa cieko ici. Guku agiteithiririo ni riboti kuma kuri anake 5 aria maranyititwo migwate. Ihoya riria ritikiririo ni mucirithania Bahati Mwamuye. Hearing
of the application on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. Aria monekete manyitetwo migwate me muoyo maratariria menyamariko iria magereire na miheho angi miri yao ikioneka ina nguraro itetwo githaka guku angi ta Steve Mbese matiramenyeka kuria mari kiuria kia no uranyita na migwate nginyagia riu gigitigwo gitari na jam Andoine ha Inoro TV nyitagwo Gitonga oawa boy. Ona thutha wa anake aria manyitiswo migwate mwaka muhituku kurekererio kuri na anake angi ana aria matari maramenyeka kuria mari family ciao iri na kigiriko itekumenya kuria mari atongoria matiganite a mung'ethaniro ani makomithitie ciiko cio nyitani migwate iri koretwo kuo makiuga mutugo uyu ni mutugo muhituke ni mahinda wa gwathana atore mucoki wa muriuki wa mucoki aratariria. Ona thutha wa family cia anake atano aria maranyititwo migwate gucokwo ni thayo thutha wa endwa ao kurekererio family cia Stephen Mbisi, Martin Nyuko Mwao, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa iri na kigiriko makiria ikirigwo kiria kiratumire andu ao mage kurekererio. Anake acio manyitirwo migwate tariki 16 na 17 mweri wa Dithemba mwaka ucio wathira. Mwari wa nyina na Mbisi augite matiahotire gukungwira thigũkũ cia Dithemba na ya mwaka mweru. Tulikuwa tunatarajia pia yeye ataachiliwa as the other abductees, but we are still looking for him, so tunaomba tu ataachiliwa. Kiriga kinene ni kuria anake acio mangikorwo thutha ruhonge rwa borithi kuga tirwo rukoretwo rukinyitana migwate rukiuga ni rukoraniria na anake aria mararekereirio niguo borithi onao mamenye kuria marari. He went missing on 17th December from Lolongo. Until to date, he's still missing. His phone calls, they are unanswered, and we don't know of his whereabouts. We are just requesting and hoping, maybe praying wherever he is, those who are keeping him is still safe. And we are going through a lot of pain. My mom and dad, they can't come to Nairobi to look for him. They are so much depressed. So our prayer is that they are going to release him. Atongoria a mung'ethaniro ni mathite na mbere na gukumithia ciiko cio nyitani migwate ona gutuika thirikari yugite wira wa borithi ti kunyitana migwate. Yeah, we were hoping maybe we will be presented to court, but unfortunately he was not there. We are not going to let this matter go. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. It's in this country where Kizza Besigye was abducted. Are you saying Kizza Besigye also abducted himself? When we see Kizza Besigye in a cage like an animal in Uganda, and thank God our sister Martha Karua has come home safe, did he abduct himself and take himself to Uganda? What about the Turkish nationals who are abducted in this country? Kenya has earned a terrible global reputation because of this abduction issue. Guoya wa family ciare matonekete ni endwa ao matikarikirire ta Ian Singoe wa ukuru wa miaka 26 uria wanyitirwo migwate muthia wa mwaka muhituku na mwiri wake ugicoka kuoneka mwena wa Mwiki Nairobi, kana John Mushiri Muthoni uria nake ni wa ukuru wa miaka 27 uria wanyitirwo migwate ni andu matoikaine na mwiri wake gucoka kuoneka oragitwo. Kuringana na rivoti ya komishoni ya gutetera ihoto cia muingi iria yarekereirie muthenya wa muthia wa mwaka ucio wathira, andu 42 nio manyititwo migwate kuma mweri wa gatatatu mwaka muhituku. Rivoti iyo ikionania uria mutugo ucio ukoretwo kuo na gukinya kiambiriria kia mwaka uyu andu 29 nio manyititwo migwate. Ona borithi makiugaga matiramenya ni amaranyitana migwate ni wira wa thirikari kugitira raia ayo, noguo ni kuga ni igwite hari wira ucio. Ngiribotera Inoro TV, Njitagwo Muriuki wa Mucoki.
Mĩeri ĩrĩ kuma wĩyandĩkithia wa marĩhi merũ ma ũrigiti rungu rwa SHA wambĩrĩrie, thirikari yugĩte mũigana wa arĩa meyandĩkithĩtie ndũrĩ ũrakinyanĩra itanya rĩa thirikari. Ũũ nĩ kũringana na mũnini wa President Kithure Kindiki hĩndĩ icera rĩake thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta agĩthũrima mũtaratara wa SHA, kũrĩa ningĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma thibitarĩ itiganĩte marĩa moete hĩndĩ ya mũbango wa tene wa NHIF. Macewandia wa Mũrithi nĩwo harĩrĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki ambire kũng'etia wadi ya atumia ya kũberwo ciana. Athiĩ wadi-inĩ ya mĩrimũ ya ngoro na mbigo, icera rĩrĩ rĩkĩthũrima kana mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti rungu rwa SHA nĩ ũraruta wĩra. Now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority so that they can be beneficiaries of Taifa Care. Kindiki augĩte mĩeri 3 kuma rĩrĩa wĩyandĩkithia rungu rwa SHA wambĩrĩirie, andũ milioni 17 nĩ meyandĩkithĩtie, no na gũtuĩka thirikari no ĩragerania na mathĩna ma mĩtambo marĩa matagaga gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩrĩra na Akenya othe nĩ maramũkĩra ũrigiti. And because of the previous attempts, this time round we will succeed because we can learn from the other 2 attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work. Ibida-inĩ o rĩu thirikari yugĩte ĩrĩ ibenya-inĩ rĩa kũrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo ma thibitarĩ itiganĩte marĩa maimbanĩrĩire hĩndĩ ya mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti wa tene NHIF. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga thirikari no nginya ĩtoranie mũbango-inĩ ũyũ. That historical debt the government is also trying to offset incrementally because again the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program. Thibitari wa Kenyatta ugĩte mĩeri 3 mĩbĩtũku arwaru matanyibeire 13,000 nĩ manyibeirio marĩhi ma mũigana wa mamirioni ma mbeca. The cost of the patient was coming to around 30 to 40,000 but SHA per month. Sorry, yeah. But when SHA came through, now it has cut the cost half. On behalf of the renal patient, it's really a great help for people who live with renal issues like us because there are so many. Maya mokete rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio thiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA. Thutha wa gũcerera arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki ugĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte wĩra atĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA nĩ ũraruta wĩra ta ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA kĩarutwo milioni 1.3 arĩa maikarĩire mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nĩ kĩrekereirio nĩ kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC. Maumĩrĩra maya mekumamũkĩra kũgerera rũrenda rwa cba.nec.ac.ke. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA nĩ gĩa bata amu nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa kĩgeranio kĩa junior secondary, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgaturanĩrwo grade ya 9 mũrutwo agĩtanywo kũingĩra senior secondary. Twarĩa Waithĩra wa Ndwati aratũthathaũrĩra. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ya NEC nĩ ĩrekereirie kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ arutwo makĩria ma milioni 1.2 a grade ya 6 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na ĩkaheana mũtaratara ũrĩa thukuru aciari kana areri a ciana mekwamũkĩra maumĩrĩra maya mũgarũ na ũrĩa igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cianagĩrĩrwo, amu maumĩrĩra maya marĩ rũrenda-inĩ rwa cba.nec.ac.ke. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa itĩna rĩa 3 kĩrĩ na ngũrani ya mwanya na igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩtirĩ na mũtaratara wa nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũtongoretie kana akagwa, kuona maumĩrĩra ma igeranio cia CBC maragayanio na ikĩro 4. Kwa mũhiano, gĩthomo kĩrĩa mũrutwo ekĩte wega
arekero gikiro-ini gya kuhituka makiria kana exceeding expectation. Haria murutwo akinyanĩirie matanya ni exceeding expectation, na haria akuhĩrĩirie matanya ni approaching expectation, na kiria atekĩte wega akaingĩrio gĩkĩro-inĩ kĩa below expectation. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA gĩturanĩirwo na maumĩrĩra ma igeranio cia grade ya 4 na ya 5. Mwana ũyũ twamũrĩnjĩstire into the NEC portal arĩ o grade 3. Akinya grade 4 agĩka kĩgeranio kĩa NEC gĩkagwo tũcitaga school based assessment. Agĩka kĩgeranio aheirwo kĩa NEC, kĩgeranio kĩu gĩkamũhe 20%. Agĩka kĩgeranio kĩngĩ grade 5 nakĩo gĩkamũhe 20%. Nakĩo gĩkĩ marekire gĩa KPSEA rĩ gĩkamũhe 60%. Ũguo igatuĩka 100. Kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ gĩa bata kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa igeranio cia gũkinyanĩria gĩthomo kĩa mũrutwo wa JSS. Igeranio cia grade ya 7 na 8 igũturanĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20% nĩguo mũrutwo akĩrĩkia grade ya 9 ageka kĩgeranio mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 60 nĩguo maumĩrĩra ma igeranio icio ithatũ ciaturanĩrwo igathũrimwo na ikahũthĩrwo kũingĩria mũrutwo senior secondary. Ndakiumire na 20% primary kĩrĩa gĩa KPSEA onakĩo kĩrĩ oho na 20% ya 8 na ya 7 na 8 ciothe igoka 40. Leo na yeno 40 ri mwana ũyũ kĩgeranio nĩ ageka kĩgeranio a grade 9 kiretwo Kenya Junior Secondary Education Assessment. Kĩgeranio kĩu nakĩo ri wari agakorwo agĩcaria 60 no plus 40 ri ituĩke 100. Gĩthomo gĩa CBC gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria mũrutwo gũkorwo na ũhoti wa kũmenya kana gũcagũra mwerekera wa wĩra ũrĩa angĩenda gwĩka. Na NEC nĩ gwĩkithia ciana citũ kĩgeranio kĩu maita merĩ arĩa me grade 9 nigetha mwana ri ĩrore interest ya mwana na passion. Tondũ career path ĩrĩa mwana agathiĩ senior secondary ri igaconsider maũndũ matatũ. Igaconsider interest na passion ya mwana nigetha mwana ndagatuĩke ndagĩtarĩ ũtarenda kuona andũ. Number 2, consider merit ya igeranio iria ciothe ya NEC ri no kũmenyeke mwana uhoti wake wa mathomo ukinyete ha na nega consider kindu gitagwo alternative test cia project. Arutwo, arutani, aciari na areri a arutwo mathiĩte na mbere na gweterera na mĩto maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thirikari ĩrekereirie ciringi bilioni 3.5 iria ikuheo andũ milioni 1.7 arĩa mekũgunĩka na mũbango wa Inua Jamii, na o mũndũ akwamũkĩra ciringi 2,000 marĩhi ma Dithemba. Arĩa mekũgunĩka na mũtaratara wa Inua Jamii kaunti-inĩ cia Murang'a na Marsabit makwamũkĩra mbeca ciao cia mweri wa Dithemba kũhĩtũkĩra M-Pesa. O nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ministry ya wĩra kaunti-inĩ ici nĩguo ikorwo ikĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ mbere ya ũkinyanĩirio kaunti-inĩ. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 47 kuma itura ria Maragwa Ridge gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa arahonia nguraro njuru thutha wa gucinwo ni kiria kirekwirwo ni maguta ma tawa kana fetro ni mundurume marari ndugu utuku wa gukia umuthi. Na toria Victor Kinuthia aratariria mutumia uyu ahite makiria ma gicunje kia 65 hari igana undu uria ucungiriirie kurutwo thibitari-ini wa Murang'a level 5 nginyagia thibitari wa Kenyatta. Nĩkĩeha na maithori iria igũmĩire andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ti Grace Wanja kuma itũra rĩa Maragwa Ridge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makĩmũrehe thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 arĩ na nguraro njũru cia mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake. Kũringana na mwarĩ wa nyina Mary Wangari, mũndũrũme makoretwo ndũgũ ya mĩaka 4 ũĩkaine ta mũturi irũngũ arokire ũtukũ gwĩtia irio no thutha wa kwĩrwo gũtirĩ nĩguo amundirie mwaki mũtumia ũyũ thutha wa kũmũitĩrĩria kĩrĩa kĩrekũĩrwo kwaya hihi nĩ fetro kana maguta ma tawa. Kwĩ ithaa rĩa thaa 11 mũrũme nĩ okĩrire na bunjo na ambia gwĩtia irio nake my sister amwĩra gũtirĩ na irio hĩu nĩguo okĩrire oya athi na thĩinĩ oya maguta oka mũitĩrĩria anjĩra nĩ aitĩrĩrio maguta ndamwĩra Wanja akona agũitĩrĩria maguta kana gũkũ thĩinĩ ngũhingũrĩra ndirica ume agĩthi gũka na gwakwa nĩguo amundirie gĩbiriti my sister kana gwakwa akĩhĩaga. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ makoretwo na ngucanio na mbara cia kĩmũciĩ na ti rĩmwe kana merĩ mũndũrũme ũyũ aiguĩkĩte akĩruta mĩkana ya kũmũraga acoke yũrage. Atũrĩte ũguo atũrĩte amwĩrĩte nĩ
kumuraga na yurage na tugathi gwa cibu tukamwira tukahe cibu maundu macio na cibu agatwira tumweherere twamweherera kuria twathie ndingi agatubuata nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ gũkũ andũ a wendi mwega makĩũrio gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ hamwe na ciana ciake inya. Maragwa rĩnji nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ, nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe wĩrĩga kũragwo, nĩ harĩ na ũngĩ wĩrĩga kũragwo, na rĩu ũyũ na nĩ Ngai ũmũtigĩirie muoyo, na koguo no hoe maũndũ macio mothe ithuĩ aikari tũteithĩrĩrie cibu akĩrũa na mbara ĩno na nĩgetha tũhote kũhonokia mũndũ wa itũra ritũ. Kũringana na arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5, mũtumia ũyũ ahĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100, ũndũ ũrĩa ũmũcũngĩrĩirie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Niĩ no hoe mateithĩrĩrio tondũ tarĩu ũcio ndĩna gwa gũthiĩ aca mateithĩrĩrio tondũ gũtirĩ kinya gwa gwaka gũtirĩ kinya na naku andũ mangĩhutio wendi mwega mamũteithĩrĩrie no tũkene. Rĩu tũtigĩtwo twĩ ciana cia ndigwa tũtirĩ nginya mami na baba nĩ makuire. Ithuĩ tũngĩenda kinyũkĩrio ikinya tondũ ona tũtiĩ ũrĩa tũgwĩka. Na kuona mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie gwĩthara, maabitha a borithi morĩtio mahĩke gwethana nake nĩguo akinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho, gũkũ mũndũ ũngĩ muona akĩũrio kũhũra riboti ceceni-inĩ yothe ya borithi. Na kuona mũtumia ũyũ acinĩtwo nĩ mũthuri wake makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100, arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 mamũtũmĩte thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta akamũkĩre ũrigiti makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Riboti yake hamuno makiria na riboti ya Victor Kinothia nĩ ũtukũ tũgĩikĩria nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Thutha wa ceceni ya Inooro TV kumemerekia makaya ma atumia 50 arĩa maheirwo ciana mwaka mũhĩtũku no makĩhingĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika level 5 kumana na kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Rĩu atumia aya nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Marekereirio thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũingĩra na kũmaninĩra thirĩ wa ciringi milioni 6 iciarĩ mbeca iria marakoragwo magĩtio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Moses Ngige nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Nĩ maithori ma gĩkeno na ndũhiũ wodi-inĩ ya maternity ya thibitarĩ mũnene wa Thika thutha wa thirikari ya Kiambu kwanĩrĩra atĩ nĩ yarĩhĩra atumia 50 marĩhi ma thibitarĩ ma ciringi milioni 6 marĩhi marĩa mararemetwo kũrĩha na makahingĩrĩrio gũkũ kwa mĩeri mĩingĩ ma. Kawaida ya udaktari na hospitali hatukibili kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua mmesaidika. Ni kusema ukweli. Mmepata matibabu mzuri. Hiyo ndio kitu yetu ya kwanza. Hata kabla tuongee mambo ya pesa, hata kabla tufikirie mambo ya pesa, kwanza ni kuangalia shida zako, tukutatulie shida. Atumia aya aciaire magicokeria ngatho ceceni ya Inooro TV hamwe na thirikari ya Kiambu thutha wa kũmateithĩrĩria gũcokana na bamĩrĩ ciao. Nĩ nakena mũno nĩ wa gavana witũ Kimani Wamatangi kũvota gũtũrĩvĩra tũvote kũvota kũungana na bamĩrĩ ciitũ. Kĩrĩa ngenda kuuga niĩ nĩ ndakena tondũ ngiuga ndingĩrahotire kũrĩha mbiri ya 150 ona aciari akwa matirangĩrahotire. Ngai nĩ akũhotithĩtie ti kĩndũ kĩnene nĩ ngũkĩte na 20 nĩgetha onako gathiĩ mũciĩ kahote gũikara twana tũu twao. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya agĩtuga atumia aya na ciana ciao. No kwa munyaka ndoka ndakora kaunti-inĩ ya waiver bill na nĩkĩo ndera atumia acio ngiri icio 300 mainũke macio makarĩe thigũkũ tondũ ndingĩcoka nacio na ciuma ciao cia kũmaruta thĩna-inĩ ũcio. Na ndakena mũno nĩ ũguo thirikari ya kaunti yeka no nĩ njerere no nĩ yeka wega. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũrio kũrũnga rũhonge rũrũ nĩgetha kũgirĩrĩria mathĩna ta maya. Mũrutĩre wa wĩra wa insurance njerũ ya SHI na SHA ndĩragĩa na magũrũ na nĩkĩo kuona twĩna mathĩna ta maya tondũ korwo andũ aya othe na nĩ njũĩ nĩ member a SHI na SHA atĩ nĩ ĩraruta wĩra mĩeri na matingĩrĩ gũkũ. Na nĩ tũĩ ũhoro wa Linda Mama nayo nĩ ehutirio nĩ thirikari nene
na koguo ta facility magakorwo nĩ marituheirwo tondu wa numbers iria makoretwo menacio. Muthia atumia aya riu no mainuke na tukenge twao na macokerere family ciao thutha wa kurihirwo biro ya thibitari ni thirikari ya kaunti ya Kiambu, ona gutuika maugite matingienda atumia ange magerere gitangiko ta kiria maragereire. Ino ni ceceni ya Inoro TV, thibitari ni munene wa Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Anyiti itemi arĩa nĩ hamwe na aciari na arutani rĩu nĩ maroria thirikari ĩhanyũke gũtigĩra mabataro mothe ma arutwo a grade ya 9 nĩ makinyanĩrio na ihenya nĩguo gũtikagĩe na ithenya rĩa arutwo gũtigwo na thutha. Ona thengia ya kũndũ kũmwe irathi gũkorwo cirĩkĩte gwakwo, kũndũ kũngĩ kũrĩ na thĩna na ũnyihu wa mabuku torĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Arĩ mwaka wa mbere bũrũri wa Kenya kwambĩrĩria kũnyita ũgeni arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 9 rungu rwa mũbango wa CBC, anyiti itemi marĩ na mũtukanio wa mawoni wa ũrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie mwaka ũyũ. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a Kenya makiuga atĩ ũngĩtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, arutwo marĩ na mweke mwega wa gũteithĩka na mwerekera ũrĩa mũndũ arenda kuoya mũtũrĩre-inĩ. Curriculum ĩno korwo no ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrateithia ciana ici mũno, tondu tutorial ĩyo ĩrarĩ hau mbere ciana no gũthoma irathomaga, no ĩno nĩ ĩramateithia gwĩka maũndũ na mwana agĩka ũndũ nĩ aririkanaga. No na kũrĩ ũguo kũrĩ nao marauga atĩ thirikari nĩ yateng'erire kũrutithia wĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, kuona gĩthagathago kĩa mabuku na irathi nĩ thĩna ũrĩa ũkũrĩire maitho mathukuru maingĩ. Thirikari harakisha kũrĩa tũraigua kwĩna challenge matiakĩte irathi, kũrĩa tũraigua hihi matiharĩrĩirie wega no twende onao, tondũ ciana ciothe nĩ cia bũrũri witũ wa Kenya citwarithanio ciĩ hamwe, iria ciĩ private na iria ciĩ kũrĩa public. He aciari mangĩkorwo matirĩ na ũhoti wa kũgũra desk, tondũ amwe nĩ marerwo magũre desk thĩinĩ wa thukuru cia public, harĩa angĩ marerwo marĩhe mbeca cia admission na matirĩ. Reke tuge levies iria citaiguanĩirwo nĩ bodi hatirĩ bata wa kũingĩrĩra aciari acio. Kũringana na arutani arĩa twaranĩirie nao, thengia wa thukuru imwe gũkorwo na irathi cia grade ya 9 matirĩ marataũkĩrwo wega ũhoro wa mabuku hamwe na arutani ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari ona kĩagago. Hakorwo hena projects ingĩ thirikari ĩrabangĩte, reke tuhe project ya mathukuru priority ya mbere, irathi cia grade 9 ciako. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ na nĩguo kwaga gũcerithĩria arutwo aya arĩa nĩo wa mbere kũrutithia mũtaratara ũyũ wĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa grade ya 9, kuona no gũkorwo na ũgwati wa gũcerithĩrio kũrĩkia gĩthomo. Change nĩ resistant, no angĩcenjio na irathi cikuo rĩ na arimũ mekuo rĩ na mabuku mekuo rĩ mũciarire na thĩna. Tũngĩaga kũrora uhoro wa ciana ici na uhoro uyu wa CBC wage kurorwo wega, tuko waste a whole generation o guthaka ona maundu tuone in the next 10 years gukorwo na generation ni confused tondu thirikari ni amafirire tondu kumana na wengi wa ciana thukuru-inĩ cia mũingĩ mĩena ĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu arutani nĩ maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kuongerera arutani oro ũndũ ũmwe na irathi rĩrĩ thukuru nacio cia andũ kĩũmbe ciũrĩtie thirikari kũmahũra njeki. Ndĩrakũra kũringana na ciana iroka ta nĩ waigua twĩna 830 nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera irathi ingĩ. CDF nayo nĩ tũngĩũria nawe ĩthiĩ na mbere na gũtwakĩra irathi every financial year magatwakĩra kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmeet demand ya cukuru ĩno itũ. Tũngĩũria thirikari nĩ atĩ ĩtĩkĩre na kũheaga mĩeke andũ arĩa marambĩrĩria mathukuru kĩũmbe mahote kũ-meet uria marenda na uhoro wa kumahe materials na uhoro wa kumateithia kumenya ati mwana wothe ni mwana Mukenya na ni mwana wa Kenya ni wa thirikari onokorwo private kana public. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ gũtumĩkĩte gĩcanjama mathiko-inĩ mwena wa Mahiga-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa aikari na andũ a bamĩrĩ ya kairĩtu kĩarĩga kũragwo na njĩra ya magigi kũhũthĩra njĩra ĩtarĩ yonekana gwetha kĩhoto kĩa mwana wao. Aikari makuĩte mwĩrĩ wa kairĩtu gaka nginyagia mũciĩ wa Ekoirwo. Njũragano ĩno arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Nĩ maabitha borithi makĩgeria kũhoreria mũingĩ ũrĩa wĩyũrĩtwo nĩ matũkũ ya mwena wa Mahiga-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ugĩte atĩ ũrenda kĩhoto kĩa mwana wa ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na ikari ya mwana ũyũ oragirwo na thutha mwĩrĩ wake ũgĩteo makinya-inĩ manini kuma kwao na Ekoirwo njũragano ĩno magĩthara.
wote waende. Aikari aria maihuritwo ni matukuya maugite ati kiria marathingata makiria ni kihoto kia mwana uyu na uria mwiri wake uracokire guthikwo mathaine manini hwaini thutha wa ngucanio ino. Ekwirwo eri nio maikitie ngono ni maabitha borithi makihingirwo ceceni-ini ya kiama ciri metereire gucokia igoti-ini guku ciiko cia njuragano igikomithio na njira nene kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na kuongerereka. Namwambia na muomba kitu moja hii familia kama vile watu wa kijiji mnaomba tutafanya hivi. Ando-ini ha Inooro TV kuma mahiga-ini moya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Family imwe mwena wa Moro igarurire kieha kia mathiko na gutwe igongona ria gikeno magikongwira uturo wa miaka 107 ria mwendo wao uri urahurukire kiumia kimwe tu mbere ya kinyitie miaka eno. Family ino iregete keki gukungwira miaka yake riri tushushu twa muthuri Matinda Marindi turakungwira uturo wa guka wao toria Joel Kimani aratariria. Igongona ria kuhurukia Matindi Marandi uria urakuire kiumia kimwe tu mbere ya muthenya wake wa guciarwo ari na ukuru wa miaka 106 ritabanirio muthenya wake wa guciarwo itura-ini ria Ndenderu turi Moro kaunti-ini ya Naikuru. Arata hamwe na andu a family makirenga keki ya gukungwira uturo wake hamwe na muthenya wa guciarwo. Guciria ni taithu tungambiriria undu uyu wa kuga ati no turege keki muthenya wa mathiko tondu inde muthenya yakinyirie miaka 101 ni ugire ni akwenda gu celebrate miaka yake na iko birthday nene muno na agitandwa itura na andu arata aingi muno na makirianira hamwe. Hindi no akinyagia miaka 107 ni araugite ni akwenda gucokera igongona ta riu ria birthday na riu gukorwo ati ndanakinyiriria kiria miaka ya 107 turona ni wega tondu urari wendi wake wa mwisho gukorwo ati niguo arahotete ku make ina public domain ati no wende gu celebrate birthday yake ya 107. Fatiri uria ugutongoragia igongona riria kiuga ni ria mwanya makiria na utungata-ini wake wothe ndari atabania igongona ta riri. Mitha ino ni yakwa ya mbere ya kunyitania maundu mau meri. Ni ndutite mitha nyingi ndina miaka 10 ya ufatiri no ndi ndaruta mitha teno na kogo nikyo ndauga ni mitha ya mwanya muno tondu yarehe gikuo na muthenya wa guciarwo atuika ni muthenya umwe. Ciana ciake hamwe na aria maramwitaga guka magitigwo makiraha wirutiri wake bururi-ini kuona ni anyitire itemi kuruira wiyathi wa bururi nginyagia gwaka kiharo kia ndege kia JKIA. Guka aria arari andu aria wari wa mau tondu ngitara miaka yake na wone ihinda riku ari mau niguo ari kuo koguo ithuĩ tutire na kieha ni gu celebrate life yake. Muthe gutiri hingo ona uti mundu ngima na ukunja auge muthuri oire kindu giakwa kana oire kindu giakwa na ndarihe wendete wici na kindu ya gatatu ndendete maheni ni arathuire maheni na ngoro yake yothe na riu koguo ri ni atubudithitie uria twagire guikara. Mutigaire arari na ciana 12 na tushusho na tuguka makiria ma 200 ando-ini ha Inooro TV kuma itura ria Ndenderu turi Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari yugite ni gwaka demu nyingi niguo kugacirithia urimi kaunti-ini cia gitaro kia Rift Valley. Ndeteno irekereirio ni minista wa mai Eric Mugaa uria urutire mukana kuri ene kandarathi aria maratuma tabarira cia thirikari ciekururie muthia ikaga gukinyaniria. Aritio ari kaunti-ini ya Uasin Gishu muthenya umwe tu mbere ya icera ria President William Ruto mwena ucio. Whenever a contract is extended, there are other expenses that are incurred, and this is what makes up some of our contracts very expensive. So we are very keen this time round, and we are calling on consultants and the contractors. The consultants are the people who man the contractors to ensure that contracts are done on time, and in case there are teething issues, let them come up as early as possible, especially during these tours, so that we nationally address them as a team, whereby all leaders are involved and ensure that the people of Kenya get value for their money in all the projects that they are doing.
wa Kiube wa Mururi Medical Center uri uri gicigo-ini kia ubunge kia Mwea matigitwo matari na wa kumatungata thutha wa arigitani kuiga mirothe kumana na gucerithio kwa mishara yao makiria maya mieri 4. Arwaru 30 riu makumana na gwetha urigiti thibitari ingi urugamiriri wa thibitari ukiuga matire maramukira muigana wa shiringi milioni 11 urithire wao kuma ruhonge-ini rwa NHIF undu uria ucungiriirie thina uyu toria Boni wa Thuku aratariria. Arigitani thibitari-ini wa Mururi Medical Center kaunti-ini ya Kirinyaga marokire kuiga miro yao thi guku magiteta kumana na kwaga kurihwo mishara yao gwa kahinda kanene. Nginya ne muno gugwetia mbia mutina ngimwira ni muri kiunginya kirindeti ndina nginya kondu kwenge nenge cover kirindeti no na over a lot credit irango vete ngimubona ngimuri over ambia ni turenda mbia na tuni turasafa aciari etu anaone maratwenda rent niyo yetu ekaririte ya mieri iyo yonthe matongoretio ni Nancy Muriuki maugite ati moete makinya ma gutiganiria arwaru kumana na kuhinyererio ni urugamiriri wa thibitari ino akiuga ati makoretwo na kigireko kinene kumana na kwaga mishara. Muriuki ugite ati makoretwo makigeria kwaranĩria na arugamiriri kwa ihinda rĩa mĩeri 8 guku macokio aria ati thibitari ino ndiamukirite marihi kuma kwa NHIF na SHIF kigina kiria kiagirire gukorwo gitumirwo mathibitari ma andu kiumbe. Twakinyerera ma directors magatwira matirihito ni thirikari no ni turamenya ni marihito ni thirikari ni kurega mararega guturiha riu turarigwo tungithie na mbere atia na bills citu no citwataraire kuriha ni turenda gutwara ciana cukuru turenda kuriha nyumba actually nginya ni matuthukiritie ritwa guku to tutingiheo nyumba kundu tondu twiragwo tutirihago nao mwene nyumba ndangituriha. Arigitani aya ona kuri oguo maugite ati arugamiriri acio ni waramara makungia. Joy Karen murigitani ungi ugite ati ona ihinda ria thigũkũ ya Christmas matina kũngũĩra kumana na kwaga kwa mbeca na riu matigĩtwo na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana ciao iria irahingũra mathukuru na kũrĩa mehĩtĩte kwaga gũcokereria. Matũrĩve mbia cietu nundu twĩarutĩru wĩra turatiga ciana muciĩ ethenya ciana ithie cukuru turaitiga muciĩ matena mbia school fees niyo nene mavuku nimo maugotire wathi kuria mavuku rero gotire alafu hizo vitabu pia zinataka pesa yani ni irenda mbia katukuruta mbia kuna mena mbia cietu mekaririte thina ni arive so matove mbia cietu today na kama atatupatia pesa nitugucoka wira oguo tu. No thutha wa kugeria gukinyira murugamiriri Simon Iboro ugite ati thibitari no ndiriramukira muigana wa shiringi milioni 11 kuma kwa NHIF na iria riu ni SHIF undu uria ucungiriirie thina ucio wa unyihu wa mbeca. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mururi Murindoko kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na tugithi na mbere ni ati itemine ria kugacirithia utheru oro hamwe na kugacirithia maria maturigicĩirie mathukuru-ini mamwe ma Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua ciero cia kiriu iria ciri na mutambo wa guthondeka gas na hinya wa thitima kumana na giko gia ciero ni cianjĩrĩirie gwakwo. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF Kipipiri kũrĩa makĩria ma mathukuru 7 mekũgunĩka tũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Mĩeri 3 kuma mwaka wa cioro na mutambo ucio kwanjĩrĩria thukuru-inĩ wa secondary wa Mahendu rĩu nĩ ũrĩkĩtie na kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Njiko wa Mũhĩa ũrĩa ugĩte moguni mayo nĩ maingĩ nĩ ũndũ wa kũrehe kĩoro gĩkĩ kĩa model ya biodigest kĩrĩa twarehe nĩgetha gĩkorwo gĩkĩhũthĩka ũhoro-inĩ wa ũtheru ciana ikorwo igĩkorwo na ũtheru kana proper hygiene na ningĩ makĩrugĩrwo gas ĩyo na ũtheri koguo mwarimũ nĩ egũkorwo na cost ciĩ thĩ mũno na nĩ kuga ona cukuru no ikĩhũthĩre mbia cirarĩ haga thitima gwĩka maendeleo mangĩ na kĩoro gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gũkũnya Kĩbĩbĩri. Aciari maugĩte mariko marĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩ makoretwo na ndogo nyingĩ na ũhũthĩri wa ngũ gacũngĩrĩra gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie no ĩndĩ rĩu nĩ magĩte na ihũmbũka. Mariko maitũ nĩ mararĩ na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ngũ thaburia nĩ igĩire mbiro kwĩna mũhu kwĩna makara gũtirarĩ na ũtheru no rĩu nĩ tũratarajia maũndũ mega nĩ ũndũ wa maendeleo macio. Nĩ tabarĩra ĩhĩmbĩirio nĩ arutani makiuga
akiuga cioro iria makoretwo makihũthĩra citikoretwo cirĩ njega. Rĩu ndĩrena makipipiri rĩu ũhoro wa kũiyũria cioro in the compound ũhoro ũcio nĩ ũgũthira tondũ ona mwaka kĩoro tũrabatara gwaka kĩoro rita rĩmwe. Ataaramu wa mũtambo ũcio maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia ngarama ya thitima na mũtugo wa andũ gũthiaga bata ithaka-inĩ, kuona cioro icio cingĩhũthĩrwo nginya nĩ andũ a itũra thukuru cirĩ hinge noguo wega nĩguo gĩko gĩa gũthondeka gasi kĩonekane. Uzuri yake haitakuwa na hewa ambaye mtu akipita najua pale kuna choo. Environment kutakuwa na evergreen sababu hiyo maji imekuwa treated chini ya biodigestion na pia italeta mazingira safi. Haina madhara kwa sababu haina chemical ya kulipuka ambapo itastua watu wa upikaji. Hii ni methane gas, ni hewa tu, bora tu itunzwe. Nguvu yake inatokana na matumizi ya choo. Bila ku-feed the system hakuna gas. Otiga kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru matũra-inĩ, cioro ici cirĩkĩtie kũrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cigũcangĩra na njĩra nene gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, mũingĩ ũkĩũrio kũhũthĩra mweke ũcio gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona wanangĩki wa mĩtitũ nĩ ũkoretwo ũthiĩte na mbere na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩbĩbĩri, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na riboti yo ya Simon Ngure arĩ Gĩbĩbĩri nĩ tũkwamba gwĩkiria nao tũcokereria tũgathi kũraya. Nĩ ngatho haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa ithatũ kũrĩa tũrĩ na ndereti ya mwanya ĩgiĩ gũkorwo ũkĩnyihanyihia ũritũ kũrĩa andũ arĩa othe mabangĩte mwaka ũyũ nĩ mekũnyihia kiro. Niĩ njĩtagwo Wakarĩra wa Nyetũ, mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.